nĩ mũthingi wa thoko ya Kiandutu Thika County ya Kiambu ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kũhũthĩra ciringi mirioni 50 kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa waki wa nyũmba cia ũkũria wa matũũra. Waki ũyũ ũgĩtumũra ngucanio ya nũ wagĩrĩirwo kũũtabania gatagatĩ ka gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi na mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a. No kũringana na gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi niwe wagĩrĩirwo gwaka thoko ĩyo, akiuga niwe wĩna mĩcoro ya kũrĩa guothe kũrakwo. Thoko ĩyo rĩu niĩ mũndũ angĩenda kwaria ũhoro wa ma, mũndũ ũrĩa ũngĩmwĩra kĩrĩa gĩthĩinĩ wa thoko nĩ Kimani Wamatangi, tondũ niĩ njikarĩte na timu ĩyo tũgĩthondeka design ya thoko. Thoko ĩyo ũrĩa ĩthondeketwo kũrĩa Kĩanda, design ĩthondeketwo ya endia inyuĩ andũ a kwendia nguo, kwendia indo iria ingĩ nĩ nyuĩ mũkũgayana kũringana na ũrĩa thoko ĩhuana. Kwĩ mwena wa kerĩ, wĩ mwena ũrĩa kũngĩkorwo kwĩ mũndũ kwenda kwendia indo ingĩ harĩ mwena ũyũ, angĩkorwo nĩ mũndũ wa kwendia irio kana kĩo nake nĩ gũkorwo ena handũ. Zoria thoko-inĩ ĩno hamwe na aikari maugĩte kĩrĩa marenda nĩ thoko gũtekũmakania mũmĩaki, makĩenda ngucanio no ĩtuithanio na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka. Ũrĩa ũrutaga wĩra akaunti aruta wĩra akaunti, ũrĩa ũrutaga wĩra government aruta wĩra government. Nĩ tondũ hau hatirĩ na mbaro na hatirĩ gũteithũrana. O mũndũ angĩruta wĩra wake rĩ mangĩkĩonanĩra. Matingĩonana na mũndũ wothe ũrĩa wĩna biacara ici nini. Nĩ tũkwenda tũgĩe mũcemanio nao moke matwĩre thoko ĩrakwo nũ na ĩrakĩrwo ũũ, tondũ ĩyo nĩyo mbara ĩrĩa twĩ nayo nene. Ũgakora hena mbara ya national government na county government. County government igoka ĩkauga ĩrenda gwaka ruthi, nĩ ĩrenda gwakĩra andũ thoko, nayo national government igoka ĩkauga nĩ ĩrenda gwakĩra andũ thoko. County government igoka ĩkoya andũ ao, nayo national government ikoya andũ. Na rĩu tondũ othe nĩ andũ a gĩcagi kĩmwe gũkahana tarĩ mbara ĩ kũndũ kũrĩkũ. Maugĩte guoya wao mũnene nĩ mĩhang'o ya waki ĩrũgame nĩ ũndũ wa ngucanio ici rĩrĩ thirikari ĩrĩgĩrĩirwo gwaka thoko 32 kaunti ya Kiambu. MCA na MP na senator no tumetie na state department ya housing ĩkoragwo ya Alice Wahome moke itũra-inĩ ritũ matũtuithanie mbara ĩno nĩgetha maikare thĩ matwĩre atĩrĩrĩ thoko ya mama mboga rĩ yagĩrĩirwo nĩ gwakwo nũ, okorwo nĩ yagĩrĩirwo nĩ gwakwo nĩ national kana yagĩrĩirwo gwakwo nĩ county. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Janga Wambui.